ni atariki 25 yes kira thako ko Nyayo Stadium ni Rouge Rouge nedo Rouge ni rangi be ona kindu ni na giceng oitagwo Rouge tago Rouge ne hiki kana ro maratha aiki kaitano na imwathani ni aiki mako matira kinyara TV ni ona ngioka guko ne nguigua ngonia kirorera no ni uga ndoyo uri ona ukingiragio no uri uthakagwo no ni uga ni ya wirorera hakuhi wothe okay sasa ni magithake tondu riu ni uyo nani ri umuringanira ndirona makiringana guku ri ni arume we ni ahiki okay tumia tire mutumia na ni ahiki atumia ni anyira ngara jira bro matingithaka mipira teno marundo githemba giki ndakitoka gukira ngiokira agiokira vile ya riri ikoragwo ri ya hinya sawa kema githake na magitwarithie wega Kenya ndirona ni hote na kamwe ke twihoke ati magika kani meki riu kana ugo hitiguo iroragwo korwo makoni mahote uri na nini ni korwo Kenya ni hote riu ndungikimenya ona ndi uri wingiranagio uyu inyona mundu aunyita hanyuka agacoka akahutithia ona ni andu atari wa mama practice agira ku hoguku ku Ngong Road hakiri kiharo kira ma practice agira hau makanyitwo baru ni thirikari yes sawa basi ade tukwambiriria muvira itu tingiaga kindu tungithaka by the nginya kuri Olympics tutingiaga by the way kamuvira gatari andu makumenyora karathie na no ithu tugwithondekera mawatho maitu twithondekere mawatho maitu tuthondekerwo kamuvira kani kaiga na thwitire etagwo kiria particle thwiti ari arauri etagwo borogam kabigiji kana kari ho kachiwingam kari ho kaborogam tugathaka kana ciara cia moko ni randa tukaingira tukacekana tukaingirani na twikore nginya kuri Olympics Gia muthako ngiwira ko Indonesia Kenya etagwa kabadi atiri egewa githake no muthenya mwega tariki 25 mweri turi wa kanana mwaka wa 2021 ni ngetwo Man Simon nina nigetwo katatu kihomoka safi siku njema by the way andu makorwo mesa ona kwehania njiranga mundu akehania nakuo ona gwathuka wethukania nakuo na gwakinya ni kwiyumia ri wewe umie ore kwagirire utige gutemwa ihoko we umie tiga gutemwa kati muthiri tariki 25 nduri uria wonete by the way na ndi urakiro kona no thiko ithano tu ukinyere mundu witagwo Landlord muhutanie nake bumper to bumper tondu wikinyeria mweri turari horo wa thiko ta 10 uguo iroka nicio ru agukoro kehutania nake bumper to bumper na ringi ure na tumaundu ciana nacio ni thire mid term turatathi ni tukire to slip twarias are mundu tarikitie mwana ndagetikirio acoke thukuru mande angikorwo ukorwo rihite I'm telling you riu maundu mani mundu rakiranga uga atiriri nimo twaguo kwiyumia namo haha ni waguo guikara na ugi atiriri ona kungithie guthia atia we lazima utakuwa nduri wa gukua ngoro na nduri wa kugwa in fact ona waguo guikara tariri ta mujo eta mujo urerua negite kana na kairitu ni ndamumenya taguo uyu etagwo muriithi yes muriithiri bera kiri arauga na reri igoti atiriri ndio na ndi masikini nie ndiaga mbeca cia chirika na nema akiri oro ama nie ndire kindu giakwa na mundu ucio kwanza ucio urauga ati ena mwana wako niona ndiregete ndirarega ni mena mwana wako no nie pia iria ingihota kuringana na kiria nyonaga ri kuri gwithagwo kwiyumia ngiri 10 nicio ingihota kumuriha mweri exactly manyita tondu uraiga ati ukamwira ugagira mutumbo jaji atiriri uyo na berora ta uru cia chirika kwa magiaga gukari etwari horo ama na nie ndirarega nanyita kihoro wa kurega na kwihura githuri mwana ni wakwa ni kuga atiriri nie ndirega atia ndirarega no riu tendera ukwira atiriri jaji nie ndire kindu giakwa ndi mathigini nie wira nie nyandikitwo nie ndiaga indo cia cirika na ndi manginyuma nie nduguri na mutumia wakwa ni tweka atia ni twararira ni twakua riu gatagati gakanya mukaria nyonaga ri ni ndi mutemagira ki gakumi hau o mweri tondu na ngeri ti mwana wake wa nyoni na ninge mundu uyu ni muhuri wa biashara munene woma exactly na ni arone ahota kurera mwana ucio wake no ahote no ahote ithe tiguo riu kunu gwitha kujikausha umia githemba ta kiu tigo kuwa ngoro ati waigua ati anga na hau anga harathia ngaciathira ngaciarirwo ndagika na nuthu ukaingira into depression wena kuja ati muciriko ucio muhuchukaji ucio ndakahujia zani ni akahujia agakujia niki yakujia muno na kanitha sande wahota ukayura muno mathi andu magithie kuona mathigini ona ningirithie ni undu wa kumhe moral support
Very poor. No korwo de ko kumwe moral support. Yes. Sia o mathigini. Asa ti moral support ya o mathigini. Ni kumwonia atiriri. Ona akigukorwo ati ni muhunjia ri. Ti kuga ati we ti mundu metarume ari angi. Yes. Kuga ati ndangigwa magerio-ini tarume ari angi. He is a man. Exactly. Yes. Exactly. No kuria tu mucukani na atamwire taroga ika. Aria kamwanukura. Weri ndari na bara. Maundu mani maria matura mekagwo ni arume. Wanyita. No kuria tu ekorete ki. We akanukurwo tene. Akanukurwo tene. Ndimuhore ndimwire atiriri ona thutha waku ri. Kuri o angi megutoro magoti-ini. Ona ndimwire atiriri ona ni ndio mutegore Saitani anyambeire. Niguo. Nwanyita. Ona ndio mutegore Saitani akitheja. Anyambeire. Akwambeire. Mundu ucio twaguo tunyitane by the way turi arume. Aria mena ciana na guku nja na aria matari. Na aria mundu ara suspect no age. Aria mundu ara suspect. Mundu othe candidate. Mara suspect. Tuthie tuhe mundu ucio Sade tugathoma kanitha ucio wake. Ukoragwo radio. Tumuhekere gitagwo moral support. Todo mundu mothe candidate. Mundu mothe wi muoyo. Yes. No rari mutha. Na wina hinya wa undurume theinie wake. Ni candidate. Yes. Yes. Is a candidate. Yes. Koguo ri mundu tocio as a man. Ona ndugu gukorwo gitwira mundu tocio. Asa. Ati kana muthakagirire ati ni ingirete giturenge-ini. Ati ni ingirete ni muchungaji. Ati ri wira ucio araruta ri. Na wira ucio arutaga ri. Ti kuga ati we ni immune. Asa. No ta hihi o hada utindaga hardware-ini yaku. No taguo. Kana supermarket-ini yaku. Kana office yaku ukoragwo no ya migunda. Ni candidate wa kugwa tari angi uria magwaga. Wanyita. Ni candidate wa kugwa. Uria angi mekaga atia? Magwaga. No anyita. Na ikorwo kata mundu no arie na Ngai utwike ati nduraria na Ngai ri. We no aragia na Ngai we mwene ri. Ugacoka ukahaica nyumba iguru ukona mutumia wene muthaka ukoya ri. Na we ni mwaragia na Ngai. One on one. Tiga mahoya-ini. ri. One on one. No gatumirwo nginya munabi ugatumagirwo nginya nabi magakwira na Ngai akuhotanagira nginya bara ri. We mundu wa guku thi utonire Kristo akiambo ni kuigua uiguaga. Urumagirira matuko ma kalenda. Wene witikia witikitie ati uguo niguo kuri. Koguo kwikahuo karumbeta muro mari mahani ndukahahuka gwe nanda. Ndonire. Nigwitikia tu witikitie. No wira go witikia utari na mathangania. Ithero nguona. Yes. Wagicoka ukinjiria ati muthuri. Ati muthuri acio taru ati no tumwere kiara tumupoint. Asa. Why should we do that? Ni ndire hau. Why should we do that? Ndire hau. Nienda ngorona ko ni njwe kanitha hau ucio hari oriri. Sade ri. Wetagwa house of something. Ona ndio wetagwo no ni njwe atiriri. Ni muchungaji na namona uko TV-ini. Sade ni kunyona ngiona mundu ureka twaro. Kigoco gikinithio andu ako. Ora ni ndira twara twiri ugu ni mwekage ni chondo. Kidole. Moral support. No gacoka ukarugama. Ukauga atiriri. Uguo uga niguo. Gutire na thina. No na nie ni ndoro macirahi mako. Tondu ariri ni ndeaga kuria cirika. Nditiguo. Ndia ni ndi murawi. Ndia kuria ki? Kuria cirika. Mbeca ici aretia ngirigana ria kindu ri. Ndi murutagira ku. Ingiona itangiona mbeca ta icio. Ndigicoka budget re mbeca ciena mucirika muhuko. Exactly. Na covid no ri tutindikite ri. Acirika matiroka kwa wingi na aria maroka ri. Matirateithio ria kwagiria na aria marateithire ni anini. Mathiete makunderete. Na kiria marateithitike iganu. Ithero kuona ndona maundu maha. Uria maundu mahana. No ndungigituika ati ingo ciothe ati ndia challenge yoka kuri we ati tariu ati ni ekonote. Ati aiciragia uria angiita. Ati aiciria ati anga ni anyitwo ni depression. Akiugaga ati we ni akinyite muthia wa maica make arenda kwiruta muoyo riu ni ararigwa kurora nako. Atiriri hawa thiri ati no ndu munene. Ati no ndu munene by the way. Hawa ni mugatwarana igoti-ini. Mwakirikia gutwarana igoti-ini. Ro akiuga hoti waku igoti geka atia. Reka tu itua ria rio. Tondu wa riri. Kai wagia kana na guku nja tari mundu oraga. Agutire. Wewe hana muici wa mucinga. Asa. Ndio gukire maundu mamwe andu makionaga. Tondu ni kuiguanira muiguanire ihinda riu. Exactly. Na ria ihinda ria good time. Na thiini wa kihukanio kianyu kia wendo ri. Guku gatagataini ukire mundu kuhuthira matharaita ni kihu. Kihukanio ria gutwarite. Kihukanio kunenea. Ugikora kana ni gokire na mugikungwira muno nginya ihinda riu hihi. Exactly. No riu tondu hihi ni muthiete ku communication igathie ikunderete. Guikia mbeca ugathie gukunderete ndu wa maundu ria mahana ma covid. Mundu ara gutwara igoti-ini. Atiriri.
Kota igwaga mundu gwitwo Daudi ri. Daudi. Yes. Daudi ri arikirie kumenya kana ni gakua tondu ngaindendire kana kau gature muoyo ri. Gakua ri. No gwithambe thambire. Yes. Akiaka maguta na akiria. No nyita. Yes. Agicoka kuma hau ri. To nemenyete mundu gwitwo ri ni akuite ri. Etagwo mundu gwitwo uria ni akuite ri. Akihikia Bathsheba wega uria kwagirire. Riwe nawe ri. Wena ri. Kihukanio ta giki giathira ari. Na ni ugite mwana na mutumia ucio ri. Ndumuhikie wega. Yes. Atuike hau hau ri muikare hau. Umuhikie wega. Ni atiga gwitagia mbeca atumia aitu tutakimehaga mbia umwe. No wakwirira ithiramu riothe rigathie gwa Saitani kana guka wanyu ucio wari na atumia 8. Nani alikwambia? Unamuoa vizuri? Yes. Tondu mutumia riu atuika ri hau gutire mbeca icio cia kumuheaga umwe. Exactly. Ati ona apukipu yo aretia. Exactly. No ciana tu rihagira school fees. Uri mu maintain na gore maintain na gocio mwinake. Yes. Simple as nyumba ndararihe ko tondu wina nyumba nene. Eni. Na mukiga kana ni kuga no amwendete. Yes. Thimaru mene maigaga ati ona mai magiko ni mahoragia mwaki. Arume me wana muinge boro. Ayo goro budi boro. Ale basi mo hiyo ndio ndio mundu make a bad decision. Mundu akiaria ku make bad decision ni mone athi mo hothakira. Kwire. Para mujere wa iga kuri ko tugathoma. Sande. Eri. Tondu iga atiriri. Uri utari candidate tha ici ri. Hauta ugekora hauta azoti hoyo. Yes. Nake ni candidate. Ora ni aitukite kigerio kiu. Kwa ri. Bata ni kuyumia. Yes. Ajikausha. Ukauga uria uikaire. Gutiri mundu ajungituika ati wakano wage akana na hauja. Ati akagutuike ati ni ta mundu oraga. Koguo no gituiro kuria kiria. Kore wita gwata kore gutuanagirwo kore igotine ati ugituirwo kou ati urerwo ni murder stroke 2 murder violence akitako ke no pare with violence hakuna kuona ndo mathia gucira igotine rĩngĩ rĩtarĩ na andũ aingĩ mũkarũgama na hau na ciana ni no getwo marĩtwa mangĩ tarũ okorwo nĩ tawe handũ ha wĩtwo marĩtwa ũrĩa wĩtagwo rĩ mokorwo wĩtagwo Manikata rĩ ũgetagwo gũkũ maratathi-inĩ wetwo MK the first respondent MK Oziraga zira kega kaworeru the accused the first respondent Odigo anakerea Odigo na mundu macio maingi asa kuna mambo hiyo mingi yes kwa hivyo hii mambo ujue kama yeye ni mshirika wako na wewe ni mchungaji wako na ameanguka na ako hapo na wewe je na sasa wewe mshirika na hata una imani kabisa wewe hata una maono onole hujagerio ndo wetikia video nyama hono nduri gathutiga no horo cio tondu rucio no igwe ni Saimo na utie mundu tauga ha mundu mothe you are a candidate okoro ngiambirwo hau mutharabaini na wandikwo guku uguo social media ni andu othe na Facebook mumemerekia wa kameme kayuka mwiki uri rero ri ikora atikaini akaya mukwaja kana gikuyu kuma social media mabrogo ine macio Kuda gwikenia mori biashara mwa munene Nairobi as long as by the way ni wikenetie ri yes agikoni wikenetie ni wikenetie there is no problem katuruta ira muthu